Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni na mawakiri Paul Mwangi na Profesa Makau Mutua nĩo amemba ica ikuhĩ kũingĩra kamĩtĩ-inĩ ya hamwe ĩrĩa yũmbĩtwo gũtabania mĩario gatagatĩ ka Azimio na Kenya Kwanza, kũrĩa megũteithĩrĩria ambunge na maseneta arĩa mamũrĩtwo nĩ mĩahũ yerĩ ya kĩũteti bũrũri-inĩ gũtabania mĩario ĩno bunge-inĩ. We have appointed the following as assisting counsel. First, Professor Makau Mutua, and second, Honorable Jeremiah Kioni. Three, we have appointed Advocate Paul Mwangi to act as joint secretary. Kũingĩra kwa atatũ aya thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno kũhingũrĩte mweke wa gũkuruhanio kwa anyiti itemi kuma honge ingĩ itiganĩte bũrũri-inĩ. Mũgarũ na ũrĩa akoretwo arĩ mũbango na rĩendekithia rĩa Kenya Kwanza rĩa mĩario ĩno gũtabanio thĩinĩ wa bunge hatarĩ gũkuruhania andũ kana ikundi kuma nja wa bunge. Our constitution requires that any engagement that affects the public, whether it results in administrative, legislative, or constitutional changes, you must involve the public. There must be public consultation, and therefore there is no way you can have any process that is strictly parliamentary. It can end up in parliament ultimately, but it cannot be strictly parliamentary. In any event, we have just said that the process was initiated by our principals. Our own principal is not in parliament. So to say it's a strictly parliamentary process is defeatist. Igũrũ rĩa maya, Azimio nĩ yũkĩrĩire Kenya Kwanza na gũkorwo ĩgĩcerithĩria kwambĩrĩria kwa mĩario ĩno, kuona nginya ũmũthĩ matirĩ mamũra ũrĩa ũgũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa mwena wao nĩguo kwaranĩria na ũrĩa wamũrĩtwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa mwena wa Azimio la Umoja, Otiende Amollo. We reiterate our readiness and commitment to the process, but decry the delay exhibited by our Kenya Kwanza counterparts. We note the delay in naming the seven members of the team, and up to now, note that they have not named the co-chair, leaving us at a loss as to whom to engage. Azimio ĩkĩhinyĩrĩria nĩ ĩharĩirie wega kwambĩrĩria mĩario ĩno nĩguo kũrehe kĩhonia harĩ kĩhĩrĩ kĩa maũndũ marĩa makoretwo magĩthĩnia bũrũri. Nĩ mahinyĩrĩirie no nginya Kenya Kwanza yeherie mũmbunge wa Eldas Adan Keynan kamĩtĩ-inĩ ĩno, rĩrĩa ambunge a Kenya Kwanza mahinyĩrĩirie mũrũgamo wa atĩ mĩario ĩno no ĩtabanĩirio thĩinĩ wa bunge. Their work should not be to throw stones. It should be to throw ideas. Their work is not to destroy other people's businesses. It should be on giving ideas on how to make businesses of Kenya better. That is how a government in waiting conducts their business. Wajue hao tuliweka hapo ni maseneta waliochaguliwa, ni wabunge waliochaguliwa, na tulipeleka watu very sober, very articulate, na watawasikiza. Maya nĩ rĩrĩ ndundu ya athuri a Gĩkũyũ matetetie kwaga gũkuruhanio kwa ũmwe wao thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno, na ĩrĩa maugĩte nĩ yagĩrĩire kwandandũrwo nĩguo gũkuruhania anyiti itemi kuma honge ingĩ cia bũrũri o tiga mbunge, makĩria nĩguo kũhotithia kũmũrĩkwo kwa mabataro ma mũingĩ wothe wa bũrũri. Ithuĩ tũkwenda andũ othe na matige kwĩhũra ithũri andũ. Bũrũri ũyũ nĩ wa kũiguithanĩrio na tũiguithanie tũrĩ ithuothe. Kũrĩa wathurirwo na ũrĩa ũkwenda nĩ haku, na tũtikwenda mũndũ athondeke atĩ nĩwe mũnene kũrĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, atĩ ũkarumaga ũrĩa ũngĩ. Tũkĩaria ũhoro wa kwaranĩria, nĩ ihinda rĩkinyĩte twarie ta rũrĩrĩ na tũke tũkĩaria ta andũ a Kenya atĩ tũtigĩrĩre thayũ nĩ woneka, tondũ ithuĩ ta Agĩkũyũ tũtirĩ bũrũri ũngĩ tũngĩta witũ tiga Kenya. It must be realized that you cannot ignore huge populations. The Kikuyu nation is a nation that has a history of fighting for independence for this country. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.